Anarutu virago enda kulivanda. Aikari a tauni ya Embu riu ni mambiririe kuigwa moruru ma ndũgamo iria ikoretwo gatagati ka directors a bodi ya mai ya Ewasco na aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno muthenya ũmwe tu thutha wa aruti a wĩra aya gũthararia motungata ma ũheani wa mai. Riu aikari a tauni ĩno marahinyĩrio gũkururania na mĩtũngi maronete njũĩ-inĩ na ahũri a biacara magacoka mũhuko na kũgũra mai, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ o amu nĩ marĩhĩte mai kũrĩ kambuni ya Ewasco no nĩ marengeirwo. Rorika 6,000 liters niko twenderua 3,000. Riu icio riu waruta bara vai profit yaku kona riu bia drona kindu ndagura mbia irathie mai ciothe. Thina ũyũ wothe ũcũngĩrĩirio nĩ ngucanio ĩrĩa yumĩrĩtie gatagati ka ũrũgamĩrĩri wa bodi ya kambuni ĩno na aruti a wĩra magĩkuruhania bodi ĩno na kũingĩrĩra wĩra wao. We will not let the board manipulate the management of Embu Water. Obed Mwathi niwe mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Embu na aratarĩria atĩ matacũkĩte ikinya rĩa kũrenga mai nĩguo gũkania bodi ĩno kũingĩrĩra mĩhang'o ya aruti a wĩra. If the MD hajarudi kazi, if the MD hajarudi kazi hiyo barua tunasikia wameandika, if they won't withdraw that letter, hakuna maji Embu. Riu aruti aya a wĩra nĩ mahoete kũingĩrio cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ ũmwe wa aikari akĩenda thirikari ya kaunti gũbunja bodi ĩno. From now onwards, hakuna maji nini? Aikari nĩ mendekithĩtie atĩ kambuni ĩno ya ũheani wa mai nĩ ngucanio ciao na macokerio mai. We want the relevant authorities to sort their mess without indeed dragging us into it. Hiyo maji ukienda kuchota inakanyangwa na maji na miguu, unachota maji ya uchafu. Na unaona serious ni uchafu tunachota. Sasa ukienda kununua magunando maji itatacha kwako ya supermarket. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.